Ona thengia ya gukorwo makiamukira uteithio wa kigiina kia bursary, arutwo aingi marigagiriria kwaga kurikia mathomo kuona mbeca ici kaingi itiganaga kurugamirira mathomo mao thukuru-ini. Murugamiriri munene wa bengi ya Equity James Mwangi riu nikiti hoya kuri thirikari cia kaunti kugia na mubango uria ciana ta ici ingiteithika na njira ya kurihirwo ngarama yothe ya githomo. But when you have an orphan who have lost both parents and you give them 2,000, it doesn't make any difference. If next year you could work with our board here and they prioritize the kids that they are leaving behind, then it will be a joint effort between the private sector, the county government and the central government. Akiaria ciĩgiĩ mutaratara wa guteithĩrĩria arutwo rungu rwa bengi ya Equity, Mwangi augĩte harĩ arutwo 140 arĩa maraikĩtie ihoya, no arutwo 10,000 megũkorwo makĩgunĩka, na ũguo nĩ kuuga atĩ makiri angĩ megũkorwo matarĩ na wa kũmateithĩrĩria. As you can see, central government is run by politicians, but they have realized they are not best than community to allocate scholarships. So if you can talk to His Excellency the Governor, this board will give you the list of those who had applied, who merited, and they can give you in the land and just give them scholarships. Mwangi araragia o hindi ya mucamanio na amwe ya arutwo arĩa magunikite mwaka ũyũ kaunti-inĩ ya Laikipia, kuria gavana wa kaunti ĩno Nderitu Mũrĩithi eranĩire atĩ nĩ mekwĩrutanĩria gũtigĩrĩra arutwo aingĩ nĩ marateithĩka na njĩra ya kũmarĩhĩra ngarama yothe ya githomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gitana wa Waduro.